Nya twaberie na specific twaberie na Pastor Jane kwa batia rucine rũrũ. Niĩ ndĩ mwega ndĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai gĩkanyingĩhĩra na ngacokeria Ngai ngatho nĩ muoyo na Kameme FM. Asante sana. Gũtũhe kamweke gaka. Thank you. Nĩ tũkenaga nĩ wĩrutĩri wanyu Pastor Julius kwa batia rucine rũrũ. Wĩ sawa? Niĩ ndĩ sawa. Na karibu sana mwezi mpya. It's a new month. It's a new month. Yeah. Mweri wa mambura na maũndũ maingĩ. One, mweri mwerũ na maũndũ merũ. Yes. Na twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũmenyerera na twokĩra kĩroko tukona no gũratuĩka green. Tukamenya he mũndũ ũrona matũ matharũ. Koguo tũgacokeria Ngai ngatho na nĩ kamweke gaka ga Kameme gũtũhe gũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa family. Asanteni sana. Mwamũkĩre ngeithi cia athikĩrĩria aingĩ. Siroa Uhuru Market, asante Aroiga, happy new month, pamoja zalimia Pastor Jane na Pastor Julius. Nĩtwageithĩka Shiro. Good morning, Atonye, na Kiegei, geithia Pastor Jane na Julius, andũ aingĩ. Othe nĩtwageithĩka. Yes, twambĩrĩrie na ciũria iria twamũkĩrĩte. Ririkana angĩkorwo na kĩũria namba itũ nĩ 20014 na tũkwambia na gĩkĩ. Mũirĩtu ũrĩa niĩ ndĩrenda gũcetwo nake Aroiga no mwaka eke ũhiki wa kanitha, tondũ atĩ nĩ wa kanitha. Nĩ bangithĩtio ngona maũndũ macio niĩ ndingĩhota na niĩ maũndũ ma pre-wedding na harambĩ ya gwĩka ũhiki ndigwĩka. Ngamwĩra nĩ tũthiĩ gwa pastor wanyu agĩtũhe kĩhiko nĩ tũgũkuua andũ ta 10 agũgĩkĩra ũira tũcoke twĩke gapati ka aciari na family o tũirio tũnini angĩkorwo no mũhaka andũ marĩe. We Aroiga arenda ũhiki wa kĩharo, Aroiga ũhiki ũkaga rita rĩmwe maica-inĩ ma mũndũ na kwoguo arenda ũkorwo wĩ mũthenya wa kĩririkano. Niĩ ndingĩhota na ndikwĩhinyĩrĩria. Inyuĩ pastors mũrona atĩa tũnine mĩbango ĩno yothe tondũ ndarora rĩ ũyũ arenda ũhiki na gũkĩra kĩhiko. Reke njuge atĩrĩrĩ, Bwana Gatonye, ũhiki nĩ mũthenya ũkoragwo ũkĩroterwo nĩ airĩtu aingĩ na especially tondũ airĩtu rĩu nĩ mũndũ athiĩ akona hema icio kana icio tũmahũa tũu ũkanjia kũbanga na hakiri rĩrĩa ngahika niĩ ngenda kũbangwo no ũgima nĩ atĩrĩrĩ Bwana Gatonye, mĩbango nĩ ĩcenjagia. Ũguo nĩguo ũgima ũtariĩ. Ũkaga ũkeyũria atĩrĩ njikaire atĩa na hana atĩa. Tondũ kwa andũ moyaga marũni manene mũno meke kĩhiko makanjia meke ũhiki makanjia kĩhiko na thĩna. Tondũ manjia rĩu ningĩ na kũrĩha marũni matagĩrĩire. Ingiuga mwanake ũyũ nĩ ũreciria wega namba ĩmwe tondũ ndĩraigua endia yaku ĩ njega biũ tondũ ona noguo ingĩmũtara. Thiĩ gwĩ pastor mũnyitithanio mwĩke gapati kanini ũcoke ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai amũtanahe gatoro no agatana handũ matitũraga handũ hamwe rĩ. Nĩ mweka rĩu kĩũndũ kĩnene gĩkĩana tarĩ anniversary ta mĩaka 5 ũndũ ta ũcio gũgĩkwo pati na andũ aingĩ mũno nĩ mareka ũguo. Ũkona mũndũ ekire kaũndũ kanini agĩthiĩ gwĩ pastor akĩrathimwo na aciari na ira magakĩruga ka lunch kana supper. Mĩaka yakinya 5 10 harĩa mũkarathimĩrwo rĩ mũgeta arata. Koguo ngwĩciria mũirĩtu ũyũ korwo no ndĩmwarie no ndĩmwĩre atuĩke wa gũtuĩka realistic, yani kwa maũndũ na ũma ũrĩa maikaire. Tondũ gũtirĩ bata wakwanjia kuoya rũni mwĩke ũhiki ningĩ kĩhiko kĩanjie na thĩna kĩna bata nĩ kĩhiko gũkĩra mũthenya wa ũhiki. Agio nĩkĩo mwanake oiga ũyũ arenda ũhiki gũkĩra kĩhiko. Ngwĩciria ararora all the wedding than the marriage. Yes, ngwĩciria mataro macio nĩ makinyanĩra. Haya, ũyũ aroiga geithĩkai pastors. Twageithĩka. Niĩ ndahikirie mũtumia wakwa na mwana wa mĩaka 6 na niĩ nĩ ndĩmendete. No mĩaka 4 tũtirĩ twagĩa mwana. Niĩ ndũire ndĩcirĩtie no mathĩna marĩa mao kawaida ngakiuga tweterere Ngai. Kumbe akoretwo agĩthecwo cindano ya family planning. Niĩ no hĩndĩ ndĩramenyire angarenda ndere ũyũ okire nake. Haha na hwatia we ũtũire wetereire Jehova. Nĩ ihinda nĩ rĩgũkinya ona ũgathoma maandĩko mahana na ũrĩandĩkagĩrwo nĩ Benina. Na koiga Benina nĩ megũtumio tũnua Benina wa mũthenya wa mũthĩ present day Beninas. Mũhunjia we. Kumbe ũyũ nĩ ndunga. Nĩ ndunga. Njuge atĩrĩrĩ. Kada nĩ namenyire. Gada nĩ namenyire na ũndũ ũmwe rĩ he thĩna ũkoragwo ihiko-inĩ nyingĩ. Na thĩna ũkaga discussion ya ciana. Andũ aingĩ maingĩra thĩinĩ wa kĩhiko matarĩ na mĩbango ya ciana. Ũgakora mũthuri aretanya nĩ ngagĩa ciana 5. Mũtumia nake abangĩte ngagĩa 2. Nona mũingĩra kũu ũcio no thĩna ũgakorwo mũnene mũno. Tondũ mũndũ akiuga ciana 5 rĩ akoragwo he amwe makoragwo makĩona mamu wao, baba wao, mamu wao, baba wao na brother. Koguo immediately maũndũ macio
magatuĩka cut short hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũkaiga atĩrĩrĩ, for example niĩ ngwenda ciana 2 kana ĩgakorwo nĩ the other way, mũtumia arenda 5 mwanake arenda 2 na ngĩga atĩrĩrĩ thĩna ũrĩa thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ-rĩ ti thĩna mũnene no nĩ thĩna wa foundation, gũtiarĩ na discussion. Discussion atĩrĩrĩ nĩ tũkwenda mwana na mwana ũyũ angĩkorwo nĩ tũkenda-rĩ he maũndũ marĩa tũkorwo tũbataire tũgĩkinyũkia tondũ atumia amwe nĩ mendaga mahika oro rĩmwe-rĩ ũkona nĩ arenda gũkorwo na time na mũthuri wake koguo ahota gũthiĩ to family planning no thĩna ũrĩa wĩ haha nĩ atĩrĩrĩ hatirĩ na discussion na agreement na koguo mwanake agatuĩka frustrated. Niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ mũikare thĩ tia gwĩcirĩria atĩ areciria ũrere mwana wake tu ikarai thĩ mũgĩe na a proper discussion nĩguo mũiguane atĩrĩrĩ angĩkorwo he ciana mũkũgĩa-rĩ nĩ cigana na ũndũ ũyũ wa kũhithanĩra ũhoro wa atĩ ũyũ akanyua ndawa na kĩrĩ ũcio nĩ ũndũ mũbataire gũkorwo mũkĩagree ũmwĩre ũndũ ũti acceptable tondũ onokorwo nĩ family planning no mwaka ĩtĩkĩranĩrwo mũrĩerĩ koguo thĩna haha nĩ wa agreement matiarĩ nayo. Kĩũria kĩrĩa ũria nĩ korwo ndarĩ na mwana-rĩ ũyũ ahikire nake-rĩ angĩranyua ndawa. Niĩ mbonaga Tonye ngona atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ndarĩ ahona gũtigwo kũrĩa ti ũhini ũrĩa marĩ ndũgũ nake mĩaka 6 mĩthiru na ndarĩ eyona ta ahikĩte kũigana. Kĩũria gĩakwa hihi-rĩ ũngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩngĩkwo ũigue nĩ ũhikĩte kũigana? Hihi ti mũracĩrie nĩ kamũistĩ matũrĩte kamũistĩ akona ngumo ũkũ na ciana 2 ingĩte o ũrĩa ndatigirwo nĩ wa mbere. Ko ndĩmũthuri ngĩmũria kĩũria kĩmwe tondũ nĩndakĩmenya-rĩ angĩkorwo hihi ndakĩracĩtie ndakĩmũhikĩtie ũrĩa gũkĩagĩrĩire-rĩ either traditional kana na ũhiki ũngĩ wa nguo njerũ-rĩ nĩagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩyũria atĩrĩ kana hihi kĩu nĩkĩo kĩmũhete guoya akona kũu ndaikaire thĩ wega. Akorwo nĩekĩte maũndũ mothe ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ nĩamenye ũyũ mũtumia ngoro yake ndĩrĩ yahona ĩrĩ ona kĩronda na ĩrĩ ona guoya na guoya ũcio ũrutagwo nĩ kaũndũ ga kwarĩrio angĩkorwo nĩekĩte maũndũ mothe wega amwĩrire amũre niĩ ndigũgũtiga na niĩ nĩtũgũikarania nawe acokie kĩũria kĩngĩ hihi nĩ kamũtugo karĩkũ onaga mũtumia akatuĩka insecure na ndigĩga mũtumia nĩekĩte wega nĩekĩte ũru tondũ ũcio ti wega gwĩka ũguo kĩhiko-inĩ. Koguo maũndũ mau mangĩcekwo-rĩ otũkuona hihi mũtumia ũcio angĩthiĩ agacĩrio kana hihi mathi mone aciari-rĩ mũtumia ũcio no agĩe ciana ingĩ 4 koguo ngwĩciria nĩ tondũ tu primary rĩu akona haha tambĩte kũbangwo njikare thĩ wega-rĩ ndikũigua ta gũkũ arĩ gwakwa biũ. Akorwo nĩ aretigĩra ibacania rĩrĩ abacanĩtio mbere rĩtigacoke ũru nĩ ibacania rĩrĩ kana kĩronda gĩkĩ gĩgĩthiĩ na mbere tondũ rĩu nĩ mĩaka 4 na rĩu mũthuri ũyũ ndakĩbangia nake mwena wake ambe amenye angĩkorwo hihi ndakĩmũgacĩirie nĩ athiĩ amũgacĩrie angĩkorwo nĩ amũgacĩirie na eka maũndũ mothe nĩ atwarwo counseling ya kũhona kĩronda tondũ rĩmwe guoya ũcio nĩ ũkuaga atumia ihinda inene mũno mũndũ akona hihi kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgacoka kĩguoya kĩu na ona mũico no akorwo na arata maramũte tondũ na arata nĩ mateaga mũndũ makamwĩra thomithĩrio ũcio hihi kũu gũkorwo rĩrĩ nĩ stop ĩmwe arerwo mwana hihi ndaigua ngoro yake ta iganĩrire kĩhiko-inĩ maũndũ nĩ ta macio hamwe na marĩa pastor no akorwo na possibility tondũ nona na mũndũ ũngĩ na mena mwana rĩu niĩ ona ti niĩ ndarĩ niĩ ndĩspare wĩra kĩũndũ kĩa rĩrĩ mũndũ ũyũ ndarĩ wendo-inĩ no rĩu tondũ nĩ ateo-rĩ nĩ ũrĩendete-rĩ na nĩ areciria nĩ agĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ-rĩ nawe nĩ woka nĩ werehe-rĩ kĩreke gĩikare o haha-rĩ no niĩ ngoro ĩno-rĩ ndĩrĩ yoka niĩ ngoro ĩrĩ o kũrĩa nĩ ũrĩa mũndũ arĩaga ngima ena mbica ya cabaci mũtwe ingiuga atĩrĩ mbona Gatonye njiguaga kĩo kĩu na ĩthũngũ ĩtwo rebound hihi no akorwo rebound kũngĩkorwo no ningĩ mĩaka ĩno no na mwana arĩ na mĩaka 6 rĩu nĩ ihinda inene rĩiganu enough rĩa mũndũ gũkorwo ngoro yake nĩ yaherete kũu no ndagakorwo hihi ũkire kwehererio thoni ũngĩkorwo mũndũ mothe nĩ wĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire wo menye hena meciria ta mũno maingĩrĩre no ko wewe mũthuri ndũrĩkĩtie maũndũ maku ma gũtuĩka mũirĩtu ena hinya wa kũigua ona no acenjie rĩtwa etanio nawe-rĩ then no ambe orore ũguo but wĩkĩte maũndũ mothe na bado nĩ arega gũgũciarĩra mwana-rĩ hihi onaga arĩ o spare wheel.
Haya nä tå gå thiä na mbere na gå cokia ciå iria twä nacio twä na Pastor Julius na World Cup nä hä ndä yagä rä te kwagä ra na rä u tå rakå rehera World Cup nginya o hanyu nja Media Max tå kanyitanä na kambuni ya Radio Africa Group o ndå na kambuni ya å tungata wa thimå kambuni ya Safaricom na må thenya wa Friday na Saturday tå gakorwo kå rä a Masai Beach kå rä mwena wa Nyali tå kä rorera nditimå cia World Cup okane tondå nä å gagä korwo å kä gwä ra mäkahå na mawega maingä kuma gwa Safaricom. Oho ririkane atä thä-inä wa YouTube Safaricom nä marakåhotithia atä we no å korwo å kä rorera highlights ya World Cup na å gå korwo å kä amå kä ra data ya gwä ka å guo na ciringi 10 tu å kahå thä ra ithaa igima å raheo 1GB na ciringi 10 nä getha highlights ciothe cia World Cup itigakå hä tå ke. Tå cokere ndeto ä no ya må gå ndå å yå kå rä a mwena wa Subukia. Oh yes, we wendaga no kaigua ngoro yaku no yenda guikara Nakuru County riu Subukia Baraka Gardens ikiri haha irehetwo ni Engineers Land and Properties Limited and endia ngothi uririkana ni maratutwarite girigiri turendia girigiri guo na muthenya umwe ciothe igithira riu maratumura Subukia Baraka Gardens ni ndagika 45 kuma Nakuru Town na nä ndagä ka 7 kuma Tamak harĩa Subukia na broti ici igaĩtwo na 50 by 100 na nĩ njaga cia gwaka commercial ona kana gũikara nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ domestic use na nĩ hakuhĩ na Mbogo-inĩ Primary School arĩa moĩ Mbogo-inĩ Primary School na nĩ hakuhĩ na Mbogo-inĩ Health Center gũkũ maĩ nĩ maingĩ kũrĩ nginya maĩ mahũragwo kũu magaharũrũka Naikuru thitima ikuo kwa wĩingĩ na ũrĩa ũrendwo wĩke no kũbuku mũthenya ũcio wa mweri 10 nĩgetha twagĩthiĩ ithuothe kũrĩ broti cia 200 icio nĩ first commercial na first phase ya commercial residential nĩ 150 na nĩ kũrĩ ingĩ cia 130 ũngĩthiĩ harĩa ofici ciao harĩa Sikai Patel Plaza 8th flooring A kũrĩa Naikuru kana harĩa KU Unicity uthie room 12 kana girigiri uthie hakuhĩ na Chawaka supermarket ni gutangĩkĩrwo na wenda ona gũtwarwo mbere no ũtwarwo no wega nĩ kũhũra namba ĩno 0723 777 555 0723 777 555. Haya tugacokereria na Pastor Julius Oyaroiga. Good morning. Good morning. He message muthuri wakwa onire nyandĩkĩirwo nĩ my ex ndĩarĩ njega no ndĩarĩ ya wendo. Nĩ ex wanjĩrĩte atĩ nĩ aririkanaga kamisi maũndũ maitũ ma tene ngamwĩra ona niĩ nĩ amisaga gũtirĩ ũndũ ũngĩ. My husband akiuga atĩ nĩ ona nĩ twaragia na akiuga ona no nginya he maũndũ mangĩ twĩranaga. Acenjirie kuma hĩndĩ ĩyo na akĩhana ta mũndũ waingĩrirwo nĩ kĩũndũ kĩa rũthũũro. Rĩu njiguĩte na ngatuĩria ngamenya ena affair na mwarimũ ũyũ ũthomithagia mwana witũ. Nĩ ndĩramũririe na aranjũria kaĩ ona gũkorwo nĩguo ndĩna affair karĩ kuga mahĩtia makwa nĩ manene gũkĩra maku na ex. Aracoka aranjũria no ũramisi maũndũ manyu ma tene kana rĩu tũkũmisi he makĩria ma ũguo. Na by the way hĩndĩ ĩyo nete message icio nĩ last year ngona niĩ kaĩ onire kĩgwatio kĩa waganu atĩ o kaũndũ karĩa ndeka kana kaũndũ karĩa eka akahinyĩrĩria na kaũndũ kau ka message. Nĩ ndanyita niĩ hakwa perhaps ingĩamba njuge atĩ ona tũkĩigua woni wa Pastor Julius nĩ wega wambe ĩtĩkĩre nĩ wahĩtĩtie. Sure. Tondũ rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ araria ta atarĩ ũndũ mũnene ekĩte no kuga igĩte ona ũngĩkora thimũ mũndũ mandĩkanĩire na ex makĩrana maramis maũndũ ma tene nawe mwenyewe ũgĩtĩkĩra nĩ korwo wendetĩkĩrie hau nĩ hangĩ nĩ korwo no ex wiki waropokirwo no ige ũcio no kũropoka waropokagwo no nawe no akũiga na ũgĩka atĩa nake agĩkĩra mũkonde koguo o inyuĩ rĩrĩ no akire ũndũ mũru na wĩtĩkĩre ũguo gũtiarĩ kwega. Kĩo kĩa Ngai na kĩnjĩraga atĩrĩ to mũndũ ũrĩa ũthiaga gĩtanda na mũndũ kwa ekĩte mehia motharia ona gũikara thĩ ũgeciria ko mbere ya Ngai warĩ na ũtharia na mũndũ ũyũ tondũ maũndũ mau mũreciria rĩ matiarĩ na ũthingu. However mũthuri ũno ndekĩte wega tondũ ũru na ũru ndũrehaga wega. Okay. Gũtirĩ hĩndĩ ũru na ũru ũkarehe anja njega. Ko mũthuri ngiuga atĩrĩrĩ hihi nake athiĩ gwĩcarĩria rĩrĩ kwĩrĩhĩria nĩ ũndũ wa kũnina kĩronda kĩu kana hihi kũgeria gũkũiguithia ũrĩa aiguire kana kũgeria kwehereria ruo na kuna hatarĩ nganja wendo wake nĩ ta wa kwehereire. Ko niĩ ndĩwe rĩ ingĩamba ona ndingĩamba gũtindana na ma mũthuri ingĩamba na kũhera makwa.
na ndĩmwĩre thimũ yakwa rĩ ona ndĩrĩ na password ũngĩenda kũmenya ũndũ o wothe rĩ thimũ yakwa nĩ hingũre hatirĩ ũndũ tweranaga na mũthuri ũyũ we ambe agĩe na mwĩhoko nawe na ambe amenye kũna mũtumia wa ma nĩguo mau mangĩ mũhote kũhonia no ti kuga atĩ mũthuri nĩ areka wega kaũndũ ngona Pastor Julius akĩenda kuga ngana no tokorwo nĩ onire kaũndũ ĩkĩmenya gaka tũgũra ndũgamĩte nako ke njuge atĩrĩrĩ no menya gũtirĩ kĩndũ kĩũruta nona kũ-maintain ma-link macio ma X na kũ-entertain conversation imwe nĩ ikoragwo ci very dangerous tondũ nĩwona ũyũ ataimwo nĩ kaũndũ kamwe na nĩma ndahĩtie atĩ kwĩhia atĩ gũthiĩ gũgĩkoma na mũthuri ũcio no kaũndũ kau kamwe kaingĩra thĩiniĩ rĩ mũthuri ũyũ ndagĩrĩ akĩimagine maũndũ nĩ misaga maũndũ macio koguo akona atĩrĩrĩ agĩkorwo nĩ mwĩna conversation ĩno rĩ nĩ mũthiĩte handũ na rĩu gũ-prove atĩ gũtirĩ thiĩte na mbere ũguo rĩ nĩ wĩra mũritũ mũno nĩ wĩra mũritũ mũno niĩ ũrĩa ingiuga kwĩ mũtumia ũyũ tondũ mũtumia ũyũ nĩwe wĩna solution ya kĩko gĩkĩ ingĩamba thiĩ ndĩnyihie mũthuri ndĩmwĩre niĩ ũma nĩ ndahĩtirie nĩ gũcokeria mũthuri ũcio na ona gwĩciria meciria ta macio na niĩ ndaiga atĩrĩrĩ ũnjohere na njoke tuge atĩ ndagũthaitha nĩ twage kĩhiko gitũ tondũ nake ndĩ very sure ti atĩ nĩ arakenera kũrĩa arĩ most likely ũguo pastor nĩ kĩndũ kĩa revenge na revenge yo ĩtũmaga mũndũ ũcio areka kĩũndũ kĩu no gĩtiramũkenia no eventually ũkona kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩathũka nguga mũtumia ũyũ wĩna anja ya kĩhiko gĩkĩ wĩnyihie na mũgerie gũthondeka kĩũndũ gĩkĩ haya ndĩronire message cia M-Pesa cia mũthuri wakwa tũrarĩ na gacira ũguo ara-print statement yake yothe ya M-Pesa na ti yarĩ by the way nĩ ya mĩeri 2 mĩhĩtũku no niĩ nĩ hĩndĩ ndĩramĩthomire wega he mũtumia na ndĩrona amũtũmagĩra ciringi 1,000 o wiki na mũno ngona citũmaga Fridays every week ategũtĩrĩria ndĩramũria njoki ũyũ ũtũmagĩra 1,000 o wiki no mũtũmagĩra mbeca ciake ndanakana na ndanarega aroigire ũcio nĩ mũtumia wakwa wa gĩcagi wamũkorete o Nairobi akĩmwĩra mathĩna marĩa enamo na atĩ akĩigua burden akĩmwĩra nĩ mũheaga ciringi 4,000 oro mweri acigayanĩtie na kiumia atĩ mũtumia ũcio arĩ IDP arĩa maingatithĩtio ũguo ona gĩcagi nĩ handũ ahetwo ha gwaka ndĩramũria wagire kũnjĩra nĩkĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ no nginya ũndũ wothe ngĩkanga kũria kweli pastors inyuĩ nĩ mũrona story ĩyo ĩkĩingĩrana niĩ nĩ ĩraingĩrana nguga atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũtumia rĩ ngĩamba njĩre mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ ona tiga kwamba gũtũmũtuĩra tondũ andũ nĩ mateithanagia andũ nĩ mateithanagia na nĩ ũkũrora mũndũ na reaction ya mũndũ niĩ ngĩthiĩ next step ngĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ no nyende kũmenya mũtumia ũyũ na ndirĩ na ũru tũthiĩ tũcere mũtumia ũyũ ũthiĩ ũconfirm kana nĩ IDP tondũ wahota gũthiĩ handũ ũkore aikaraga kũndũ ũkore akona na screen ĩrĩa nene no mea ngirinya ti mbeca nyingĩ ũkore no korwo he mũndũ ĩyo nĩkorwo shopping rĩu angĩkorwo nĩ ũgũthiĩ wakinya kũu angĩkorwo nĩ egwĩtĩkĩra ũmwe niĩ ndina thĩna no nyende kuona nũũ ũtũmagĩra mbeca egwenda kuona njoki ũyũ no nyende ũndũ wa kerĩ rĩ njoki ũyũ njoki ũyũ tũmagĩrwo mbeca ici rĩ no nyende niĩ ingĩkinya handũ rĩ nĩguo tũgĩkoragwo na gũtigaga kĩgĩe na ũndũ atĩ ũngĩoka na hau mbere wĩragwo nĩ korwo na relation ya mũndũ ũyũ ndũkĩnengere ndĩmũtũmagĩre niĩ rĩu hau augĩra mũthuri ndarĩ na thĩna then ũmenye hatirĩ na major issue tondũ andũ nĩ mekaga ũguo nĩ ũthiaga handũ ũgakora ũrahota gũkorwo njoki ũyũ nĩ mũtumia mũkũrũ ũkore nĩ mũtumia wĩna mĩaka hakuhĩ 70 na nĩ mũndũ ũguo araiga arĩ na ngoro ya gũteithia rĩu niĩ ngiuga amba ũthiĩ wambe one njoki rĩu wona njoki wona ũrĩa hiana rĩ wona kairĩtu kanini gakengete ta kĩndũ kĩngĩ rĩ yagĩkorwo nĩ rĩrĩ njũrie Pastor Julius yagĩkorwo nĩ manĩka IDP no kahana nyanya okorwo nĩ IDP ndegũgĩteithio nĩguo nĩ IDP ana nyanya iganjo no nĩkatũmio 1,000 none ka IDP kanyanya he ũrĩa ũngĩrora wone atĩrĩrĩ nĩ njũire kuga he ũrĩa ũngĩrora wone atĩrĩrĩ no mea number 1 mũthuri wĩna ka IDP kanyanya ndangĩtĩkĩra mũthiĩ ona ndangĩenda kuĩrĩrie kũu tondũ most likely angĩkorwo ti IDP most likely no korwo nĩ kairĩtu kangĩ gaikaraga kũndũ kana akorwo e college no angĩkorwo nĩ mane IDP mũthuri ũcio angĩkwĩra nĩ tũthiĩ ngakuonie nĩguo mũmenye
nawe umuteithagie koguo that's the best way otherwise ona gutinda ukiuria ona warora M-Pesa uguo umirore mwaka mugima wone ni itumitwo ndukona no wathi wamwona ni ukumenya no ni ngiuga atiriri hihi kona muthuri ni genuine tondu ona ngakirigwo atiri ni kanika giko ga sustain na goda ngiri nya mweri no gukiri na ici cio rebia majirani ndio Kenya polisi yana 500 I mean yasira bado ni 500 ni ndaiga ati ndangikora mutumia wake ta wakeri okay tondu hau gatagati-inĩ hangĩkorwo tũbeca twa shopping tũbeca twa mwana diaper koguo cire no handũ ena kamũbango structured na kau nĩko ga structure kau nĩko katũma nyone ũguo araiga kwaga gũkorwo nĩguo atĩ ũyũ nĩ mũndũ arahe ngiri inya mweri however mbona gatonye nĩ waiga wega kao tokorwo nĩ ka IDP ke university na nĩ pocket money njiganu by the way ngiri inya mweri nĩ mbeca njiganu rĩu rĩ githĩ ndarĩ na thimũ ĩrĩa ĩtũmagĩrwo mbia nĩ agĩthiĩ aceke kana ekũrĩ WhatsApp tondu atumia gĩcagi matirĩ WhatsApp matirĩ athia kana na WhatsApp no to mwaka koe mukuru WhatsApp ndiagaga nĩ ũkũmenya marika ma mũndũ ũrĩa ũratũmĩrwo kũringana na WhatsApp nĩ ũkuona mũndũ wĩ status nĩkĩ hau ona nĩ andĩkĩte iyo na ko hatirĩ mbica kana nĩ harĩ nĩ ũkuona ũyũ nĩ mũndũ wa rika rĩrĩkũ na WhatsApp gwĩkũhe ndeto number 2 mwatua ona kira mwatua gũthiĩ gĩcagi kwenda tathondeka na ihenya gathabarĩ ga gũthiĩ gĩcagi kuona maitũ mwatua gũthiĩ kwa maitũ rĩ ĩkaga shopping mutu sukari na kamugate uga ndathi kuona njoki ona rĩu tiga icio muheaga ndona thi ndĩmũikĩrĩrie gaka na ndĩ na gĩtambaya gĩa kuoha mũtwe ndwara na ndwakorwo mwĩrĩte mwene tũthiĩ tondu ha nĩ ngũmwĩkĩrĩra shopping nĩ mũthuri ndegega tondu shopping ĩyo ĩgũrirwo ni no mwaka nĩ njoki na rĩu hĩndĩ ĩyo wamũnyita off guard tondu nĩ mwakinya gĩcagi wakĩmwe nĩ tombe gaka rĩ maitũ nĩ ndakũnega aku nako gaka nĩ ka njoki na ndĩrenda gũthiĩ nĩ kũmũgeithia ona ndĩkĩgwatĩre kĩrathimo kĩu wĩgwatagĩra hau nĩ wakamenyera ũma koguo ceke oguo pastor iga number 2 WhatsApp number 3 ona ti ũtinda akĩhũmia nĩ mabange gũthiĩ gĩcagi atige kwĩra mũthuri ona ndeto icio nĩ akire no mũthenya ũrĩa magakinya rĩ ona tiga ũtinda akĩona mũtware tondu athuri nĩ bani ona no abangĩrwo njoki mũkũ nĩguo kuga angĩkĩbangĩrwo njoki no kwĩragira mĩkora yake kũrĩa macina nĩ tathiĩ carie mũcũcũ mũkũrũ netwo njoki na hene story ya IDP na njie kũrĩra koguo nĩ atige gwĩka ũguo nĩ akuĩka mũhuko o ũguo matua gũthiĩ gĩcagi githĩ ti December akiona ĩno nĩ thigũkũ ya njoki nĩ tũthiĩ akamũtwara kuna na make sure ndarahũra thimũ nĩ tũthiĩ rĩu hau nĩ akamenya haya tũgũthithia tũrũgie itha na nĩ ndetĩkia horo wa rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo arũme Ngai amahe mbeca cia kũrĩa na cia gũitanga rwĩmbo rugaga ũguo tondu arũme nĩ mateithagia mĩciĩ mĩingĩ mũno na igũcio nĩ arateithia akorwo nĩ gũteithia arateithia amenya he generosity koragwo generosity nĩ kĩndũ kĩega nĩguo nĩ kĩndũ kĩega no ningĩ agĩkorwo mbere ya mũtumia njuge atĩrĩrĩ maũndũ amwe ũngĩmenya nĩ wa take responsibility tuge ta gũthomithia mũndũ na ti mũndũ ti mwanake rĩ agĩkorwo wĩ mũthuri rĩ ĩra mũtumia waku na wĩ mũtumia ũngĩ take responsibility ya gũthomithia mwanake rĩ wa nduthi kana kĩrĩ menya nĩ wera mũthuri waku na mũka-agree atĩ ona mwanake ũcio angĩũka nĩ mũramenya atĩ ũũ nĩ wagũ no bona gatonye imwe angĩkorwo kũna ũcio mũtumia wa gĩcagi kĩanyu rĩ na no ngiri ũgaikia na mũtumia ndarĩ kĩndũ agĩte nĩ wega agacoka kũmenya IDP ũyũ nĩ we ũ korwo kũna mũtumia mũkũrũ akorwo wa gĩcagi rĩ nĩ to mũhaka hanage ta cukuru nĩ ariboti no nĩ wega kuga rĩrĩ he mũndũ njikagĩria kĩndũ kĩna he mũtumia mũkũrũ wa gwitũ gĩcagi waingatirwo nĩ njikagĩria kĩndũ kĩna no ũhoro ũcio nĩ ũkũhũthia maũndũ tondũ rĩu tuge mũtumia ũyũ agĩkorwo for example athuri makorwo nĩ arĩa makoragwo maigandi kwenda wanarĩ nona nĩ ekĩra kĩronda thĩinĩ wa mũtumia wake mũtumia wake arĩikaraga agĩsuspectaga he kaũndũ no korwo nĩ aigire from the beginning he mũtumia njikagĩria ciringi 500 ũndũ ũcio nĩ wamũhe thayũ ngoro akamenya from the beginning nĩ wĩkagwo haya gĩtũmi tũrũgie athuri agwĩka ũguo nĩ anyinyi tũkũrũgia itha nĩgetha tũgĩcoke tũke na ciũria ingĩ nyingĩ angĩkorwo wĩna kaũndũ gaũthindĩkĩte namba itũ nĩ 20014 na maũndũ merĩ ma naihenya nĩ ndakwĩra World Cup nĩ hĩndĩ yagĩrĩte